Kana hau we wĩ gavana. Nĩ mũroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ aya tambai mũgeithĩke mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Oyai moko manyu na igũrũ ũguo. Oyai biũ, oyai biũ. Mũtioe biũ. Oyai moko manyu, oyai moko, oyai. Mũndũ ũtaroya na gĩkoro. Oya, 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 oya. Ndio. Thengiũ mũno. Hũrai Ngai witũ rũhĩ. Hũrai. Andũ arĩa meciragia atĩ kĩnũngi gũtingiuma kĩndũ kĩega, kĩnũngi nĩ kumĩte kĩndũ kĩega. Kĩnũngi nĩ kumĩte kĩrathimo. We ũciaraga mwana kana wĩna ciana thate, ndũkanamake, tondũ kũhetũkĩra ciana icio kamwe tu nĩ gagatũma ũmenyeke. Tũmenyete kĩnũngi nĩ ũndũ wa nyina wa Maina gũciara njamba ĩno. Njamba njamba ti kere. Na thaa ici kwanza, thaa ici ti ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yaragia, rĩu yarĩtie nginya ĩna ka pride. Eh? Mr. Maina, ĩka andũ aya ũguo. Eh? Taboria. Aya. Eh, mũtikũgeithĩka. Maina, atĩ waigire kĩremba we wohaga cani. Ehe. Niĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa Maina kũgathĩrĩria Ngai ũrĩa woyaga mwana wa mũthĩni na igũrũ akamũmenyithania thĩ yothe. Ithe tiguo? Na ũmũthĩ haha tũrũgamĩte nĩho Maina okaga gwetha mũtu. Haha nĩho waragĩra kĩrĩa na Kamau katanagĩũka ũmũthĩ. Nĩkĩ gũthire? Nĩakorire gathimũ? Ũ namba. Eh, rĩu haha wathũkũmaga ta cigana? 150, Ehe. 250 ũguo. Haha wendagia kĩ haha t-shirt na kĩ? T-shirt, Eh. mĩbuto, Eh. majaketi. Ĩĩ. Maina nginya Maina nĩ arĩtie akanoga na ndaraigua wega no nĩ ekũhona na rĩu mũrimũ wake nĩ ũgũkinya nginya mũico tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Na niĩ ndoka ũguo twacemania na Anita, mũtumia ũrĩa woire mwanake ũyũ, nĩ mũirĩtu, mũirĩtu ũrĩa woire, ĩĩ, mũirĩtu ũrĩa woire mwanake ũyũ agĩtũma tũmũmenye, na nĩkĩo tuokĩte gũkenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Macambĩki makwa ndĩ haha karima-inĩ karĩa Maina arokaga. Ĩĩ, we ũtanona harĩa Maina arokaga nĩ haha, na tondũ kĩrathimo wakinya we nenda zako. Maina akinyĩrwo nĩ kĩrathimo, Kamau arathiĩ thoko ĩngĩ, ndanoka gũkũ ũmũthĩ. Ĩĩ, koguo Anita ĩka andũ guoko ũguo makuone wĩ mũndũ wa bata mũno, ndikwenda gũkũhũmithia, we nĩwe main character ĩrĩa ĩtũmĩte tũkorwo tũkĩmenya Maina, na ugai mũtumia ũyũ arathimwo, tondũ korwo angĩoire gathimũ kau aikare nako thimũ-inĩ yake rĩ, nĩwe gũtirĩ ũndũ angĩekire, lakini Mungu alimuguza akasabasa. Bwana siwe sana. Ona ithuĩ wona tũkinyĩte ũguo no gũcambacwo twacambacirwo. Ii no gũcambacwo. Ii no gũcambacwo. Ii, Ngai witũ nĩ acambacaga andũ ake. Agakuoya ũguo agakwagararia itũra rĩanyu ũkamenyeka kũndũ kũngĩ kũrĩa kĩrathimo gĩaku. Rĩu Wamaina ndarahutĩka na ndiũĩ kana Wamaina no tũmuone thoko ũmũthĩ tondũ nĩ mũririkane nĩ mwathani. Koguo ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũkuga, tũkuga Anita Ngai akũrathime. Andũ aingĩ no mage gũgũtambũra no niĩ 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 Kĩnyanya TV nĩ ngũtambũrĩte. Tondũ ũndũ wothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ mwenda ũrĩkũ? Nginya nyina akamuma koro ndangĩkenerera kenerera. Maina, ũyũ nĩwe mũrata waku, githĩ tiguo? Nĩ ũmũĩ? Eh? Etagwo tata waku? Tata wa Nairobi. Ehe, ũngĩmwĩra atĩa tondũ nĩ ndĩrona maũndũ maku nĩ magĩrĩte rĩu? Ngĩmwĩra arathimwo na amĩrio mĩaka. Aramia mĩaka. Eh, we mũndũ mũgima we nĩ gwĩkũithia gwĩkũithĩte. Ndakũmera atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmakĩra nyũmba onawe ũrĩ o tondũ ũrĩ o pati ĩyo. Ĩĩ. Nĩ tũkũmakĩra nyũmba na tũtigwaka kanyũmba kanini. Nĩ tũkũmakĩra nyũmba njega ona no mũkũmona nginya Kameme TV. Matingĩhũra rũhĩ. Nĩ mũtua. Tondũ ndĩ wa gũkũ rĩ, wethe niĩ ndĩ wa gũkũ Kĩnyanya ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Ona njeci ĩno ũrona gũkũ ĩtuĩte ndĩrakenerera. Rĩngĩ mwaka ũcio gĩakwa rĩ, nĩ mũkũheo wĩra wa kwenja mĩtaro, nĩ mũkũheo wĩra. Ithe tiguo ĩ? Ithe mũtigũteithĩka? Mũkĩhoya Ngai Maina ĩ, Ngai akĩmuonekane tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa ũ? Wa Ngai. Rĩu mũgakenera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Tondũ Ngai ndagatũrathima ithuothe, arathimaga one by nĩgetha tũkeheria njamu ũyũ ũngĩ ageka atĩa? Koguo Maina, nĩ tũthiĩi. Nĩ twarĩkia, twambe tumagare. Kĩnyanya TV thengio. Ĩĩ, na mwathi mwena wa Facebook, mwathi mwena wa Facebook no follow Kĩnyanya, mwathi mwena wa YouTube Kĩnyanya, TikTok Kĩnyanya. Na mwatamu ũyũ no ũthiĩ mwena wa kĩ? Facebook Facebook, TikTok, Anita Alex. yeah, Anita Alex. Na mwena wa YouTube na mwena wa TikTok. Ngai amũrathime. Kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Ĩĩ. Atĩ ũcio roho ũrĩaria. Ũcio roho. Woi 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 woi. Nĩ ndamũgwatia roho wa kũina. Maina pole. Ũyũ nĩ mũini bado. Hena rwĩmbo rwaima nĩ mũraika waria. Ũcio nĩ mũraika wa Maina ndarĩ na wana. Waigua aiga nĩ mũraika wa mũiguĩrĩire. Nĩ ndanyita rwĩmbo rũu Maina. Mũraika waku nĩ arutĩte wĩra. Njĩraga andũ mũraika nĩ ekwaria. Wathiĩ handũ mũraika eterera mũraika eke atĩa? Mũraika wa Maina ecojo. Koguo Maina nĩ tũthiĩ wĩyũmĩrĩrie baba. Ĩ he rwĩmbo rwakwa njinaga ngoiga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ya Ngai na ndũgatuĩke ũguo, thĩ ĩno ya Ngai my destiny kira nĩ aingĩ gũkĩra destiny Jehova nĩkĩo twerirwo nĩ Jehova Ngai thĩ no tũikarage na matũiguĩte ingĩrĩ mũkuũ aemini ngoro korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene ingĩrĩ mũkuũ aemini ngoro korwo njĩtĩkanagia rũu rũrĩa rwangenia rwa Maina nĩ atĩ ndoka gũkũhe hinya mũrata wakwa ĩ nĩũkinyĩte tũthiaga atĩa Maina ndoka gũkũhe hinya mũrata wakwa nĩũkinyĩte handũ korwo nĩ hinya ũgate mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ ngoro ĩkainama no korwo nĩ thayũ ĩ meciria magakũingĩra nginya ũkaigua tũkĩruta muoyo nĩ mathĩna na mĩtangĩko marĩa ũragerera mũtũrĩre-inĩ tũthiĩ relax punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika relax punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika we arashughulĩkĩrwo Ngai Maina ashughulĩkĩirwo nĩ Ngai wega pi relax punguza nini Mungu anafanya nini watu wa huku msisikia kama kuna shida Maina nĩ arashughulĩkĩrwo nĩ Ngai na nĩkĩona nginya nĩ gathuri kega karaina ũguo Ngai witũ nĩ arashughulika Ngai. Ah, Maina wewe unaenda mbali sana si ndio? Marĩa kuonaga makaiga ũcio Maina. Thank you mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria nĩguo na ndararĩte ndarĩ aramenya ũrĩa Ngai aramwĩkĩra akũmũkĩra magegania Maina nĩ mũndũ wa kũhoteka githĩ tiguo hĩndĩ ĩyo angĩaririe rĩu arahoteka andũ anini njokanĩrĩirie Ngai na nĩguo marĩ anene koguo mũrathimwo nĩ Ngai andũ aya nĩ mokaga ũkĩendia nguo nĩ makwendete ũngĩmera atĩa? Ĩ Kamau angĩũka rĩngĩ no ndĩmenderie nguo. Kamau angĩũka rĩngĩ nĩ ũkũmenderia nguo? Ĩ mwĩre Kamau oka rĩngĩ rĩu ona nguo icio nĩ akĩenderia ũyũ amwendagĩrie. Koguo God bless you so much. Rekei Kamau nĩ Kamau korwo nĩ ndamuona Kamau nĩ ngũmwendete mũno tondũ Kamau tigakipire mwanake ũyũ busy ndangĩrĩ na wĩira na ndangĩmenyekete githĩ tiguo githĩ mũtiamũmenyire nĩ ũndũ wa Kamau ningĩ haha kũmũhe wĩra mwĩre Kamau Ngai amũrathime mũno na mwambare kũmũthĩ kwĩna thoko ĩngĩ nĩkuo Kamau athire mũthenya ũrĩa ũraigua gũtĩra ndũgatĩrage tondũ nĩguo Ngai aroka koguo mũrathimwo mũno Kĩrathimo nĩ kĩa mũra. Asante. Ĩ ngũmũbangĩire kaũndũ kega mũno no rĩu rĩ Ngai no ekũmũrathima rĩngĩ no egũka rĩngĩ Ndũgaithĩke wa Kamau ũrĩa kuo mũrĩ ona harĩa no menyereire Jesũ. Aya na nĩgũkũrĩte twakinya kũrĩa gũkũ Kĩnũngi twathiĩ harĩa thoko twacaria mwanake ũrĩa ũratũraga na Maina twakora mũthĩ ndakĩrĩ kuo no ndakiuga nĩ wega tũgĩũke mũciĩ no ndakinya gũkũ kwa Maina the starring the trading man rĩu nĩ twakinya gũkũ kwa Maina na gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa Maina na nĩ ũrakĩona ũrĩa mũkĩhana no nĩ tũ Ngai witũ nĩ ndamenya nĩ agũthiĩ na mbere agĩkaga wega na nĩkĩo ndĩrenda rĩu ũmũthĩ tuone mami wa Maina tũtonye nyũmba ĩno kidogo na tondũ gũtirĩ thitima rĩ we wambe wa understand ĩ ona wakora ĩ aya othe ũrona gũkũ gũtirĩ mũgeni cirĩ ciana ciao ĩ Maina nĩ akũhutĩirie kohoro ĩ hodi nyũmbani ĩ haya We twatwanya twakorire nginya Anita gũkũ. Aya mũrĩega? Ĩĩ tũrĩega. No rĩ tuma na Maina kũrĩa thoko. Ĩĩ. Na twathiĩ na Maina kũrĩa thoko rĩ, Ĩĩ. tũgwethaga mũndũ gwĩtwo harĩa athiaga kwendia nguo. Ĩĩ. Twakora mwanake ũcio ndarĩ kuo. Ĩĩ. Na tondũ nĩ twakuona rĩ, Ĩĩ. na gũkũ nĩkuo the best, Ĩĩ. the best house. Twambe tũgeithio nĩ mami wa Maina. Mami wa Maina nĩ tondũ we nĩ ũranĩrĩra wega. Ngĩ twambe tũgeithio nĩ mami wa Maina. Ĩĩ, mami wa Maina tũgeithie harĩa. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe Ĩĩ. eroreri akwa Ĩĩ. kana eroreri a Mr. Kinyanya. Ehe. Nĩ gũkena ndakena tondũ wa Kinyanya gũkinya gũkũ gwakwa Ehe. igũrũ rĩa kũigua riboti ya Maina na nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ ona manduta thoko ndikũmenyaga kana nĩ maroka. Ĩĩ. Nda manduta thoko Ĩĩ. tondũ he tumawĩra ndutarutaga kũu thoko Ehe. rĩu no nginya mwene mĩrigo angĩamenya mĩrigo yake nĩ igana na nĩ ndiehokeire koguo nĩkĩo moka ndetwo niĩ ndamba gũcitũka ndangĩrigwo ĩ kaĩ ningĩ gwathiĩ atĩa Ehe. no Ngai nĩ mwega tondũ Na gũcitũka ndinakuona thoko. ndiuma nyuma handũ nyuma thĩinĩ nyuma thĩinĩ na thĩinĩ hanini koguo ndũngĩnyonire Ehe. tondũ ningĩ ũramenya ndũkũmenya mamu wa Maina Ĩ ndũngĩmenya. No rĩu thaa ici ũkĩrĩ celeb. Thaa ici ndũkĩrĩ celeb. Ndĩ celeb. Ehe. Na nĩ ndakena mũno Ehe. nĩ gũkora atĩ ndĩretwo nĩ Kinyanya gwakwa na ndauga Ngai wa muoyo mũrathime nĩ tondũ kwĩ Ngai We nĩ weciragia mũndũ ta Kinyanya kana andũ ta arĩa angĩ megũkorwo magĩũka gũkũ no makorwo magĩũka gũkũ nĩ ũndũ wa Mr. Maina. Aca ndiĩciragia ũguo Ehe. tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ Ehe. gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũkiuma Ngai igoti na tondũ waheo mwana ndũnaheo mwana wamenya ũhoro wake hĩndĩ ĩyo Ehe. tondũ ingiuga ũhoro wa Maina niĩ ndĩramenyire ũhoro wa Maina mwaka ũrĩa ũrathirire Ehe. igũrũ rĩ campaigns Ehe. ngĩmenyanga mwana ũyũ hena kaũndũ akoragwo nako Ehe. Harĩa ambire kũhana tarohĩgahĩga ũguo anjũragia tũria ngatua nĩ kawana akanjũria kĩũria ngamwĩra niĩ Maina ndũkũnjirithia no ndagĩka ya mũico rĩrĩa rĩu ndonire ndagĩka ya mũico biũ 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 nĩ hĩndĩ ya campaigns ĩno ĩrarĩ kuo mwaka ũyũ ũrathirire igũrũ rĩ gũkora Maina Ekagĩra o campaign. ekagĩra mũndũ wetagwo Susan Kĩhĩka nĩwe wekagĩrwo nĩ Maina Na akĩhetũka. na akĩhĩtũka na Maina ndaiguaga niĩ ndĩ mũgũnda tondũ ithuĩ ta ithuĩ gĩthomo ndũngĩtuona rĩu na kũu bara no ũtũngorire ĩyo rĩngĩ na kũu mũgũnda ngaigua kanua ka mwana tondũ mũndũ mbũri yaku ona ĩngĩania ĩgĩthaka nĩ ũkũmenya nĩ mbũri yaku ĩraria Ĩĩ. koguo ngĩigua arĩ kayũ kanene mũno Maina nĩ arĩ kayũ Ehe. ngĩigua ageithania ngĩamba kũrũgama mũgũnda. Ageithanirie atĩa? Ĩ, ageithanirie mũrĩega andũ a Kĩnũngi. Ĩĩ. Rĩu hau hangĩ akiuga nĩ twaka gũkũ kwanyu ngĩhoera Susan Kĩhĩka kura hau hau akĩũmbwo ngobia na akĩũmbwo t-shirt. Ehe. Na ngiumĩra nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kumĩra tondũ ndarĩ handũ kĩbarũa nĩ kĩbarũa ndarutaga rĩu ndaumĩra rĩ ngĩkora nĩ Maina wĩra ũrĩ igũrũ. Rĩu rĩ tondũ gũkũ nĩ kũroka andũ aingĩ mũno a media rĩ ũkona mũndũ nĩ okire na kĩrĩa Kinyanya TV nake nĩ oka ũndũ ũcio ũrawoya atĩa? Rĩu ndĩrawoya atĩrĩrĩ kwĩragwo kĩrathimo kĩa mũndũ harĩa gĩokĩra onao angĩgeria gũkĩhingĩrĩria ndangĩhota rĩu ngakĩra Ngai angĩkorwo ũyũ nĩ mwaka wa Maina Ngai nĩ ekũmwambararia hamwe na bamĩrĩ yao na tondũ angĩkorwo hihi nĩ ũkĩrora kwa Maina nĩ ũnyonete nĩ ũrona ũrĩa gũikarĩte na ti kuga atĩ nĩ kũkenererwo hihi ngĩkenererwo nĩ andũ kana nĩ kũrĩrĩrwo nguga atĩa tondũ no ngirire ki njuge Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ hena andũ maranjangĩire mũthenya wa ira na ndĩrona kanyamũ kanini ga kũrĩa gũtirarĩ kĩndũ gũkũ Ira gũtirarĩ kĩndũ. gũtirarĩ kĩndũ no thutha wa media ĩrokĩte ĩroka na ĩrakĩmemerekia na ndĩrona kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ ciana ndĩracoka Anita nĩ anyitĩte part ĩyo ndĩrakiuga Ngai wa muoyo amũrathime mũno tondũ nguga ndĩ nginya ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ atĩ he ũndũ Ngai egwĩka na he ũndũ Ngai ekwambararia nyũmba ĩno yakwa na bamĩrĩ ya Maina. Thank you. Thank you mũno. Mũrari gũkũ nĩ kwa Maina. Na ũyũ ũrona akĩriũngariũnga ti mũndũ ũngĩ nĩwe master. Mr. Maina. Ĩ Maina ũkarĩkia ndũgũ. Ũkarĩkia ndũgũ nĩ ndĩrona wĩna thĩna wa gĩthũri. Na wĩga atĩ nĩ ũrabatara kĩ? Mĩwani. Aya tũkĩrore harĩa kamera-inĩ. Ehe. Atĩ wĩga thĩna nĩ kĩ? Nyita. Thĩna nĩ wa maitho na kĩrĩa na gũturwo nĩ gĩthũri. Gĩthũri nĩ kĩraturwo mũno koguo nĩkĩo ũrahũma ũmũthĩ Maina ndarĩ na mood tondũ nĩ araturwo nĩ gĩthũri no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Maina ateithĩke na eke atĩa na ahone na nyũmba inyuothe mũkũ Ĩĩ, na no twende ũheane namba yaku ya thimũ haha bado Ĩĩ. nĩgetha andũ arĩa mangĩkorwo magĩgũteithia tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ megũkorwo makĩrũgama na nyũmba ĩno Ĩĩ. na makorwo makĩrũgama na family ĩno kũhetũkĩra Maina. Ĩĩ. Na tondũ Maina nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, akaririkania nginya andũ kũrĩa moimĩte, ũrĩa maiganaga. Ĩĩ. Heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 833 349. Reke ndĩmĩcokere, 0710 833 349. Ĩyo nĩyo namba yakwa, na mũngĩona rĩtwa rĩauma, nĩ tuge nĩ mũkuona yauma mũrĩmi wa Mwangi, mũtikamake. Ũrakĩarĩria na kũu thĩinĩ. Mũtikamake, tondũ gĩbandĩ gĩakwa nĩ kĩambĩte kũra, kĩora ndiaikara ihinda inene mũno itekĩonete, nĩkĩo ndarĩnjĩstire na mũthuri, no maũndũ mothe ona mwana aruta mũrĩmi Mwangi, nĩ ni ndĩna maũndũ mothe, gũtirĩ handũ mbeca ĩyo ĩngĩthiĩ, nĩ ni ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra ndĩ mami wa Maina. Sawa sawa. Ĩĩ. Thank you. Koguo Maina, andũ aya tondũ ndĩrona nĩ andũ makũnyitĩte na njĩra njega rĩ. Ũragera nginya kũu ine kũrĩa kana hungu. La la la. Ĩĩ, njĩra nĩ hothe, njĩra nĩ hothe. Ũngĩra andũ atĩa? Weka campaign rĩ, waheirwo mbeca cigana? Nĩ Susan, mbeca Susan arakũigua. Ndaheirwo 4,000. 4,000. 4,600. 4,600. Ũgĩka atĩa nacio kĩũria? Ngĩka atĩrĩrĩ. Ngĩgũra mbaũ. Ici rĩu. Ici mũrona gũkũ igũrũ. Ici ti mbaũ nĩ mbito. Ici mũrona. Ngĩcoka ngĩrĩha cukuru na ngĩrĩha tuition. Thukuru warĩhire mbia cigana? Thukuru ndarĩhire 600. Na tuition. Kaĩ haha ithe wa ũrĩa, na ndona nginya baba wanyu e gũkũ. Gũkũ twĩ sawa. Wa guoko ũguo baba wa Maina. Ũcio nĩwe the master. Ĩĩ. Na rĩu ndikwenda gũkĩũria ĩ. No wagũrire mbito, tondũ nyũmba nĩ kũgwa yagũaga. Koguo na njĩra nguhĩ mwĩroreri, Maina nĩwe Ngai ahũthĩrĩte arũgamie nyũmba ĩno, arũgamie mũciĩ ũyũ. Na tondũ nĩndĩrona nginya aciari ake nĩ akenu, gũtirĩ mbara, ciana. Rĩu ciana ciothe nĩ cianyu rĩu. Ici ciothe ci gũkũ. Ĩĩ, nĩ ciana ciakwa, ona hena Atĩ waiga wĩna ciana ciana? Ciana 11. Jesu. Na tũcũcũ twakwa 5. 5. Ĩĩ, ĩyo nĩyo family yakwa. Na waiga we wohaga nyeni, ũmarerete na kuoha nyeni. Ngĩmarerete na kuoha nyeni, na nĩ nginyagĩra handũ ona wĩra ũcio wa nyeni waga, ngera Ngai ona ndona ciringi 200, ngoko ngũgũraga marĩaga kiro 3, no ngauga ca kaba marĩe 1 kana manyue cũrũ makome, no rĩrĩ mwana ũcio ndangiuga nĩ ararĩra. Koguo njikaraga mũtũrĩre ũcio, ngĩũkua wĩ mũthũ tondũ ona ndakĩkua ndĩ Na nĩ mũritũ. ũhũragwo njeki nĩ Maina? Maina rĩngĩ nĩ athiaga thoko, auma cukuru, tondũ nĩ rĩngĩ nĩ athiaga cukuru, agacoka agoka, tiga ta rĩu atarĩ cukuru. Nĩ athiaga akanjĩra niĩ mamu nĩ ndoka, na ndona nduohete nyeni nyingĩ, reke nyambe hũre skundi ng'ima. Maina akahũra skundi ng'ima, andũ nĩ mamũĩ. Harĩa athiĩ ũguo he mũndũ mũheaga wĩra wa kwendia nguo, etagwo atĩa? Etagwo Kamau. Kamau harĩa ũrĩ nĩwe nĩ ũnyitĩrĩire Maina handũ hanene mũno, tondũ rĩrĩa ndaga mũtu rĩngĩ nĩ okaga akamũhe wĩra. Ngai wa muoyo nĩ akũrathime. Akona mbia, ona aheo ciringi 100 akanjĩra mami, ngwĩrire wĩna tũnyeni tũnini, wĩna cigana? Ngamwĩra Maina, ndagũra mũtu, nawe na iria, nawe ũgũre kĩ, kando nyonaga na kando tondũ ndirĩ thitima, gũtirĩ thitima. Koguo tuonaga na kando, mũciĩ ũyũ wakwa tuonaga na kando, no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo ũrona na kando rĩ, na mwana e sawa rĩ, na mwana ũcio ona akoma, nĩ egũkoma na hĩndĩ ĩyo nĩ ekũrĩa, no rũciũ njugaga rũciũ rwĩna Ngai. Na nĩkĩo ndĩ haha. Maina na mĩaka igana? Maina na mĩaka 9. 9? Ĩĩ. Atĩ waciarĩtwo rĩ? Nĩ ũranjĩra, atanaciarĩtwo rĩ? 2014. Na wĩ mũthuri. Nĩguo? Ũka uge ũguo. Atĩ? Atĩ tigĩtige katia? Nĩgĩtingũrua. Ai, we rora gũkũ. Ũmũthĩ njugire no nginya nginyie magũrũ gũkũ, na nĩ wega tondũ nĩ ndona Maina ngoro yakwa nĩ yakena, na nĩ njũĩ Maina mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia very soon, na mũciĩ ũyũ nĩ ũgũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ rĩu haha, ĩĩ, rĩu rĩ, tũrĩkie na mahoya, ithuo? Ĩĩ, rĩu nĩ ũrahoire mahoya mega mũno, na ũthiĩ na mbere kũhoya, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Koguo tũkũrĩkĩria hau ũguo, na nyũmba ĩno ndikwenda kũhungucũka mũno na gũkũ tondũ nĩ mũrona ũrĩa hana, na nyũmba ĩno nĩ njũĩ nĩ ĩgwakwo tondũ Ngai witũ ndarĩ thome atoĩ. Kũrĩ andũ arĩa Ngai akoretwo akĩrũgama Na nĩ njũĩ mũtũrĩre wa mũciĩ ũyũ nĩ ũgũcenjia, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka gũkũ tũgakora nginya nyũmba ĩndĩ ĩndĩku. Koguo God bless you so much, na twĩ hamwe na inyuĩ mũno, na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na niĩ ndaigua ngoro gĩkeno tondũ ndĩrona there is a way, na hena njĩra, hena mwĩhoko, nĩ harĩ nĩ harĩ nĩ njĩra. Harĩ njĩra. God bless you so much. Njĩtagwo Mr. Kinyanya, maũndũ mangĩ maingĩ, ĩno nĩ TV ya Kinyanya the Master. Subscribe na ũthiĩ na mbere gwĩka wega, na namba ĩyo waheo hau ũthiĩ na mbere gũtũma kĩndũ kĩrĩa Ngai egũgũteithia, tondũ ciana ici nĩ irenda mĩrĩngĩti, nĩ irenda indo nyingĩ, nĩ irenda thukuru, tondũ ndona karĩa kanini gaka nĩko kahinganda, gaka nĩko kahinganda ũrĩa kwĩ ũngĩ wĩ start kĩ. Esther hena. Kamau ĩkĩ? Ah, Maina kĩ? Maina Esther nĩ one ũrathiĩ tu. Athiĩ tu. Ĩĩ, arathiĩ tu. Ehe, ũcio ũngĩ nake? Hena wĩ natharĩ. Ehe. Wĩ natharĩ ũrathiĩ PP2. Ĩĩ. He wĩna he wĩ 5 arathiĩ 6, kwanza ũcio rĩu akũndengeria mũno nĩ ũndũ wa junior secondary. Ehe. Eh, Wesa arathiĩ 6. Hena angĩ rĩu acio angĩ me he wĩ 6, he wĩ 7, na he wĩ 8, na he wĩ 4. Thank you very much. Ketũrĩkĩria hau, Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwĩke wega. Njĩtagwo Kenyanya. Salute. Hi. Amen. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama. Ndathĩkĩra guoko kwa Ngai. Nĩ kwĩrwo nderagwo nĩ andũ kwanyu nĩguo ũi ona irio cia nda nĩ thĩna, mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ, nĩ ndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhũnia wa mũthĩni. Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia ũi kaĩ mũtoĩ hau kuona ũmũthĩ ũyũ. Atĩrĩrĩ, rĩu. Ngai nĩ akũmaga thĩna. Thank you very much. Ah, ah, ndĩ gũkũ. Ĩ, Maina, Maina, ndũkĩgeithia andũ haha, kĩgeithia andũ mere hi. Geithia andũ. Mũrĩega. Mũrĩega. Ina Maina arĩa matanjũĩ. Mere nĩ ndĩratirendi. Nĩ ndĩratirendi. Ehe. Twĩna Kinyanya. Twĩna Kinyanya. Nĩ mũthĩ mwĩna Kinyanya, rũciũ rũngĩ mwĩna Bazuu, rũciũ rũngĩ mwĩna Bazinga. Bazenga, si ndio? Umuthi umuthi niĩ ngwenda o kũmũgeithia, ndĩmwĩre ndĩ gũkũ kwa Maina. Ndagera haha ndaigua no nginya ngeithie Maina, na nĩ twetĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ekaga wega mũno, tondũ twetĩkia atĩ ona ũmũthĩ Maina ndegũkoma thĩ, tondũ ũmũthĩ Maina no nginya akome ũrĩrĩ kamatresi ararehumbĩre wega, tondũ nona nginya thĩna wa gĩthũri naguo twaiga ona marĩa mangĩ magĩũkaga gwĩkĩka, twaiga Maina ambe akome wega, nĩ tondũ ithuĩ twendaga gwĩka wega harĩa twathiĩ, twendaga gwĩka wega, na twĩ gũkũ na mami wa Maina. Mami wa Maina anyona maka ndamwĩra mwana ndagĩtũmire twĩkore. Ĩ, ũmũthĩ Ngai wa gũkũma thĩna rĩ, nĩ arĩkĩtie gũka itũra rĩrĩ na nĩ arĩkĩtie gũcerera mũciĩ ũyũ. Rĩu waigua Maina agĩkorora ũguo ũmũthĩ, twaiga Maina ndegũkoma thĩ, tũ make sure Maina ũmũthĩ egũkoma ũrĩrĩ ehumbĩre wega ta ciana cia Sonko. Gĩtuga baba ĩĩ, no mũthĩ Maina ndĩraria mũno nĩ gĩthũri, nĩ ena cida iyo ya kibua, na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ wĩkaga. Ũka haha wa Maina. Ĩĩ, niĩ ndirĩ na problem, ndirĩ na problem, ndĩrenda tũtigĩrĩre Maina. Ĩĩ, twĩna mũndũ ũngĩ haha thutha wakwa ũrĩa twerana twacemania na hau, ndamwĩra aca, reke tuone gũka kuona kumbe ona nĩ tuona magegania mangĩ. Ona tũgĩkabaga na nja rĩ, twamba tũkabe kĩ tũkabe gũkũ thĩinĩ. Anita, kĩgeithia andũ, ndona nĩ woka thutha wakwa. Wĩ mwega Kinyanya TV, kana nĩ official? Nĩ nyamũ yothe. Njĩtagwo Anita Alex. Ndĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ mũno, tondũ nĩ niĩ ndoire ka video ka mwanake ũyũ. Acemanirie nake handũ akĩhoya kamũtu. Ahoya mũtu rĩ, ngĩenda kũmũrangia ciũria, kũmũria kahĩ mũtu ũratwara kũ na ũigana ũũ? Ndĩrenda ndĩrenda gũtwarĩra mama. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kĩũru? Akakĩhe ndeto nyingĩ ũguo na gakĩhe ngatũma thĩna twa kwao. Ngĩũria atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, ũhoro ũyũ karanjĩra nĩ wama? Atumia marĩ hau ngĩmoria, makĩnjĩra reke ngwĩre, gwa kana kau ũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Hau nĩho ndeciririe njoe thimũ yakwa. Ngĩmuoya ka video kau na nĩ karatrendire mũno, ngĩgekĩra TikTok na nĩ kathiĩte biũ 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 biũ. Yeah. Na wa Maina ũkĩgeithania haha. Nĩ ingiuga inyuothe mũrakwĩrorera twĩ haha na Kĩnyanya na Anita, nĩ ingiuga Ngai wa Mungu mũrathime, nĩ tondũ okorwo waigua ũguo mwaigua Ngai nĩ akũmaga thĩna akahukia kĩnyararo. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ ndĩrona mawĩko ma Ngai na nĩ nyonete na nĩ ndĩmwĩrĩgĩrĩire eke ũndũ ũcio ũngĩ mũnenanene ekwenda anjĩkĩre niĩ na ekĩre Maina na bamĩrĩ yao, nĩgetha thũ rĩ, mũini wa rwĩmbo ainire atĩrĩrĩ, Taina mũyo. Nyongerera ũi, nyongerera thũ, nĩgetha Ngai wakwa nyonage gwakwara metha na Ũnjaragĩre kaingĩ, nyongerera Ngai Ũi, nyongerera thũ. Rwĩmbo rũu nĩ rũnjĩkaga mũno atĩ tiga kũhoya arata aingĩ, ta hoya thũ, nĩgetha Ngai akona gwakwara metha agakwaragĩra maita maingĩ. Ingĩkiuga Ngai wa muoyo amũrathime mũno gĩko kĩu mweka gĩa tha, tondũ mũhĩtũki nĩ ahĩtũkaga angĩ makauma a itũra rĩrĩ, no monaga maronaga nyũmba nja, no Anita Alex makiwa na Kĩnyanya nĩ ndarigwo nguga atĩa, no nĩ ndarigwo nguga atĩa, nĩ ndauga Ngai amũrathime mũno, nĩ tondũ mwaingĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ, tiga kũgemia kaburi igũrũ na mahũa, kaba kĩndũ kĩega thĩinĩ, atĩ waingĩra nyũmba ũkona na nja nĩ gũcongi, no waingĩra nyũmba nĩ gũthaka. Koguo niĩ ingiuga Ngai wa muoyo mũrathime na Tũkĩrathimagwo rĩ, tamahe namba yaku ĩ, tondũ ndamenya mũndũ ũngĩrekia kĩmatress na kĩndubĩ at least ũmũthĩ, yani ta tũtigĩrĩre atĩ ciana ici ciakoma ta comba ũmũthĩ, mariganĩrwo nĩ heho ya kĩnũngi, tondũ naguo ũrona Anita akĩhutia maniũrũ Ona kena homa ndĩrahota kwaria njũru nĩ mũno. Kũhingana. Na tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũmũtũma mũciĩ ũyũ rĩ, at least ũmũthĩ rĩ mone mattress, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere kũrathima andũ aya na Kĩnyanya gũkahe. rĩ, ona katũtangĩka atĩrĩrĩ, tũtangĩmonia harĩa twana tũtũ tũkomaga, tondũ rĩu rĩ no tũmere ũhoro wa mattress. Marigwo tũraria ũhoro. Marigũ tũraria ũhoro ũrĩkũ? No wega tũmonie harĩa ciana ici cikomaga. Yes, at least ona mũndũ Harĩa agĩtũma ũyũ magana akomaga rĩ? merĩ rĩ, agĩtũma ciringi 100 rĩ, Maina. nĩekũmenya nĩ mattress ndĩragũra. Maina akomaga ha? The master rĩ akomaga ha? Tũthiĩ. Tũthiĩ tũronia harĩa ũkomaga ũkĩthiĩ kwendia nguo rĩ. Ũrenda mbe mwaheane namba ma. Ĩ, tamba heane namba, heana namba yaku haha. Yakwa nĩ 07 10 833 349. Marĩtwa? Namba yakwa nĩ 07 10 833 349, ĩkũruta Mũrĩmi Mwangi. Na raini nĩ yaku. Ĩ, raini nĩ yakwa, maũndũ mothe wona ndũkaigue thĩna, tondũ nĩ kĩbandĩ gĩakwa kĩorĩte, kĩora ngĩoya kĩa mũthee, tondũ ndingĩhotire gũikara itarĩ na raini, ngĩoya na kĩrĩ rĩtwa rĩa mũthee kamũiria nyonete kĩbandĩ gĩakwa. Koguo mũndũ kaigue wĩna thĩna wona Mũrĩmi Mwangi. Ũka ũka tũkuonia kũhuotĩra Atĩ mũcere. atĩ ũkomaga ha? Ũkomaga ha? Ũkomaga ha? Master ũkomaga kũ? Atĩ Kĩnyanya, reke tareke yambe nguonie tondũ ũkũmaka. Ĩno nĩyo mattress, ĩno nĩyo mattress ya ciana, na mũtikariganĩrwo mũciĩ ũyũ rĩ wĩna ciana 11 na tũcũkũrũ tũtano. Koguo haha rĩ, Ngai ndĩmwĩre nĩ ũhoro wonagwo haha rĩ hakomaga ciana inya. Ciana inya haha. Ĩ, haha nĩ ciana inya. Haha naho rĩ Nĩ ciana ithano. Maira kinya nĩoĩ. Haha naho rĩ hakomaga ciana ithano. Maina, haha naho rĩ Nĩ ciana igĩrĩ. Ciana igĩrĩ. Hau Na gĩtĩ-inĩ still. Na itĩ-inĩ icio rĩ no hakomaga ciana. Koguo niĩ rĩ, niĩ ona kĩrĩa Kĩnyanya ingiuga rĩ, ona ithuĩ ona tũtirĩ na maũndũ maingĩ, at least ũmũthĩ rĩ Makome wega. Tũtige nĩ makoma wega, tondũ kĩng'ũki kwĩ heho. Niĩ ndĩ wa mĩena ĩno na nĩ njũĩ. Rĩu niĩ ndokire irio na igũrũ ndĩraria kũhingana na ina gũkũ. Haha hena mwanya. Nona haha hena mĩanya ine, nona inai, ona mwana no oke agucĩrio haha ine. Hau ona nĩ rĩrĩ nĩ gũcogotherwo. Ha, ĩ, nĩ gathecethecwo na kanyamũ haha. Ĩ, rĩu ithuĩ mĩconi itũ rĩ nĩ nĩ wega gũtheria, ithuĩ tũtiraka, ithuĩ tũrenda ciana ici cikome kĩ, na tondũ ndĩramenya Maina Ngai nĩ ahutĩtie andũ aingĩ na njĩra nene, nyũmba ĩno no ĩgwakwo na njĩra nene. Maina, ũka haha Maina. Ĩ, no ũmũthĩ Maina gakome kĩ? Gakome wega. Ũmũthĩ gakome wega. Hihi Ngai ndakomaga thĩna. Ngai nĩakoma. Na nĩ ũkona mũthuri ũcio ũinaga Ngai nĩ akũmaga thĩna Ngai thaĩ mũthuri ũcio nĩarutĩire mũno. Akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ maina ũmũthĩ ũgũkomera matĩrĩ Ngai nĩakũmathĩna Tanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Na nĩkĩo Gũcemania na Maina. Nĩ tha gũcemania na Anita nĩ tha. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ, tũngĩhutio tũkahota gwĩkaga wega rĩ, tũkarathimwo nĩ Ngai rĩ, o mũndũ agatigĩrĩra nĩeka kawega gake. Ithuĩ tũrĩa tũhang'ĩra ciana ici matirĩci, twacihang'ĩra matirĩci, ĩ ĩ thimũ ĩnakũ na namba ĩrĩa ũratũmĩra nĩ ya mũtumia ũyũ, ũkahoyanage namba ĩyo rĩngĩ. Ĩĩ. 07 Namba yakwa nĩ 07 10 8 3 3 349. Ĩyo nĩyo namba yakwa. 07 10 8 3 3 349. Ĩyo na nekũruta mũrĩmi mwangi, no mũtikaigue thĩna gũtũma nĩ tondũ nĩ kĩbandĩ gĩakwa kĩorĩte ngĩoya kĩa mũthuri ngĩrĩnjĩsta nakĩo. Nĩ wara maintain mwena ũcio. Nĩ niĩ ndĩra maintain mwena ũcio, koguo mũtikaigue hena thĩna oro na mũnini. Ĩĩ, mũtikaigue hena thĩna na nĩ namba ĩyo, tondũ nĩ mũkuona nĩ wa mũrigwo nĩ mamu wa Maina tondũ na rĩtwa rĩa mũthuri maũndũ mothe ma maintain na thimũ ĩno nĩ niĩ ndĩ namo. Koguo ithuĩ tũkũgeta haha kĩnũngi tũtigĩrĩre niĩ ndaiga nĩ ngũtigĩrĩra ndona Maina, na tondũ ndona Maina nĩ mũthuri wĩ haha mũrata mwega mũno, mũkahaha Maina andũ aya geithagia andũ aya kamera geithia timu kĩnyanya harĩa ũmere ũmere mũrathimwo mũno marĩa marathimwo. Ĩĩ. Wa Ngai ndũgũkĩria hau. Ĩĩ, koguo God bless you so much tondũ wa time tũrenda tũmahang'ĩre matrĩci tũtigĩrĩre nĩ makoma wega. Kũu kũngĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkaga wega tondũ araika a mũciĩ ũyũ nĩ marahũkĩte, no no mamwe nĩ magĩtambaa gĩkĩ kĩa herũ. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ mũraika ũrĩkũ waragia? Gũthiaga na mathaa. O gũthiaga na mathaa mathaa thaa ici no wĩkuo. Thaa ici rĩ, no korwo nĩ Mikaeli ũroka kũhata mathaa marĩa mahoya ma thaa 9 nĩgetha ambatie. O ambatie. No korwo nĩ Mikaeli. Mikaeli ĩĩ, tũmai mũtũmĩre ici cia matrĩci na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Inyuĩ mũrathiĩ na mbere gũtũma Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na niĩ nĩ ndatĩĩka mũno na ndacokia ngatho Anita tondũ twacemania ũguo ndamwĩra ĩhĩ acha no nginya ona niĩ ndigĩrĩre nĩ nda touch blessing this house tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekaga wega kũrĩ arĩa mekaga atĩa. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, tũrenda matrĩci ciana ici tuoka tuona harĩa ciana ici ciakoma twaringwo nĩ tha twaririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte na haha atũkinyĩtie, na nĩ njũĩ nyina wa Maina Ngai no agũthiĩ na mbere agĩkaga wega. Koguo we ũrathiĩ na mbere ũgĩtũmaga Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega nĩ tũgetha tũtigĩrĩre ciana ici Anita ũmũthĩ nĩ ciakoma wega. Ndũgathakane mwana 10 nĩ ndaigaga gwitũ tũrĩ aingĩ, gwitũ ndaigaga tũrĩ aingĩ anana ndakora haha wa Maina ĩ. Twana tũu twĩkũ twa nyina wa Maina na Ĩ, ũkai. Ũkai ciana cia gũkũ. Nĩ wega tondũ ndĩramera kwĩna ciana irembete. Rũgamai haha. Simameni hapa nyinyi wote muonekane kwa kamera, muonekane kwa ITV ya Kenyanya TV. Nyamũ nĩ www dot ĩ, tarabake. Rĩu rĩ, tata ũka tũtarĩrie, ũka Maina haha. Aya nĩ arĩa mekuo. Aya nĩ arĩa meho kwa ihinda rĩrĩ. Na angĩ menja. Marakĩnjĩtire na niĩ ngĩrĩ wa mũciĩ ũyũ ndĩ tata wao nĩ makĩnjĩtire. Na nĩ marĩ, nĩ muona. Ĩno nĩ timu ya mũbira na ribari eho mashabiki ti ithuĩ twĩho. Ĩyo nĩyo bamĩrĩ. Rĩu nĩ nginya ndathiĩ kuo. Ĩyo nĩyo bamĩrĩ yakwa. Ona nĩ athiĩte Atĩrĩrĩ, ũyũ Kĩnyanya. nĩwe akoragwo e mũkũrũ. Ĩĩ, hena ũngĩ mũkũrũ mbere yake. Ona gũtuĩka nĩ athiĩte kũhang'a kwĩhacũrĩra na mũtũrĩre wake tondũ ndimũhota. Ũyũ nake nĩ akoragwo gwake no nĩ gwake tondũ management ya mũciĩ ahana o ta mami wao, koguo ndingĩhota kũmwĩra nengera cukari, no okire kũnjĩra mami nengera cukari na niĩ ndirĩ. Rĩu rĩ, ũyũ nĩwe second born, third born nĩwe ũrĩa, third born nĩwe ũyũ. Third born he mũirĩtu ũngĩ nake ũtarĩ ho, na fourth born matirĩ ho, agacokwo nĩ ũyũ. Ĩĩ, kĩmwana kĩrĩa kĩragimarire. Ĩĩ, rĩu ndiũĩ harĩa gĩthire. Rĩu ũyũ plus ũyũ agacokwo nĩ ũyũ, ũyũ nake agacokwo nĩ ũyũ, ũyũ agacokwo nĩ ũyũ, nake Ũyũ agacokwo nĩ ũyũ. Nake ũyũ agacokwo nĩ ũyũ. We No no ũyũ rĩ agacokwo nĩ ũyũ. Rĩu ũyũ agacokwo nĩ ũyũ. Rĩu rĩ. Na kĩrĩa kĩrangenia eha kĩrĩa Ngai agocithagia na hiũ iria ndune. Rĩu ũyũ rĩ ũyũ gĩtũmi gĩa thiĩ akendie nguo rĩ arahang'agĩra nginya twana tũrĩkũ akahũra mamu wao booster tigwenda gũkĩaria mũno ĩĩ akahũra mamu wao booster na gĩbaũ na ũngĩrora nyũmba ĩno nĩrona ũrĩa nyũmba ĩno ĩhana arabu maina he kaũndũ ũnjĩrire kangenia mũno na andũ matiũĩ atĩ we nĩwe wekĩire ũ campaign Susan mĩmero nĩ yũrire Ngai tunaifungua Nĩ andũ ĩĩ aria aria we nĩwe wekĩire ũ Susan nĩko gekĩire Susan kĩhĩka Susan kĩhĩka nĩ njũĩ mũrata wakwa nĩ ũnyonete ĩĩ na nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ũratuona ũrĩa wagwĩkĩire campaign ndakĩrĩ haha na nĩ araririkana 4,000 iria wamũheire atĩ na magana maigana ũgĩka atĩa nacio ũkĩgũra mbaũ Ngai. mbitũ ici mũrona nĩ cia gũthwo nĩ maina Nyũmba inamĩte akĩenda kũgũa akĩgũra mbitũ Oya, cikĩoya nyũmba. Ikĩoya nyũmba. Nĩ kanjĩrire na nĩkĩo ndakwa atĩrĩrĩ ona nyũmba ĩno gwakwo rĩ nĩ maina Ĩĩ nĩ maina. Nĩwanyita? Ĩĩ nĩ maina. Mamu wao tũraga kũrĩa thoko no ndaratambũrĩkaga mũno ũrĩa ũratambũrĩka mũno nĩ maina Nĩ Maina. na nyũmba ĩno ĩrakwo nĩ tondũ waũ Wa maina. na nĩwona nĩwe wambĩte mbeca cia Susan kĩhĩka 4,000 ta imagine mwana akĩoya 4,000 Nĩwe wambire akahanda nyũmba tondũ nĩ kũgwa yagũaga koguo ithuĩ tũkuga Ngai arathime maina na athiĩ na mbere kũmwĩka wega ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Ĩĩ, ĩĩ, Susan kĩhĩka ũrĩa tũkwenda twĩke ona Ngai nĩegũtũma we maina ndona nginya Susan kĩhĩka agĩũka gũkũ Ĩ? Ũngĩigua atĩa ũkĩte ithuĩ twaiganire mũno koguo mũgeithie hau rĩngĩ nĩ arakuana mũgeithie Mwĩre. ĩĩ arabu thank you mũno na tondũ Anita nĩ arekire wega mũno rĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũtagi mũndũ ũngĩenda kũboro Anita ũgũthiĩ mwena wa Facebook wethe Anita Anita Alex. Alex na mwena wa YouTube nĩ Anita Alex na TikTok At Anita Alex official. ĩĩ Na andũ na arata akwa a TikTok nĩ ngũmũcokeria ngatho. ĩĩ Tondũ maitha nĩ mũhiũ nĩ wakĩra na thaburia wathiĩte Wathiĩ kũna irio. Ndũgatwara irio. Ndiũĩ. Ndakathi kũrĩa. nĩkahũtire rĩu rĩ Arata akwa a TikTok reke nyambe njokerie andũ aya Cokeria. andũ aya a TikTok tondũ tiga tiga nĩ TikTok rĩ Ma. tũtingĩrĩ haha na na thaa ici twĩ 1.3 m koguo arata akwa a TikTok ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona thĩinĩ wa Ndire ndona eh, by the way ndiĩ nditekĩrĩ ndona ũguo ndekĩrire video within 3 hours yarĩ half m koguo arata akwa a TikTok Ehe. Ngai aro Ngai aromũrathima mũno Ehe. na na mũndũ wothe wa wa waceire mũndũ wothe waceire Ehe. Ngai Ngai arokũrathima Ĩĩ. na agwĩke wega Oya. rĩu rekei tũthiĩ tũkagũre mattress tunaenda kununua mattress sasa Ũrenda Okorwo kũgũra nĩ angĩtũgũrĩra mattress tondũ waga kuo. Eh, ngoya no kwamba Hello. kũgũra mattress Ĩĩ, halo halo. ndĩraigua ngenete nĩ ndĩrona kĩroto gĩakwa nĩ Ĩĩ. gĩgũkinyanĩra Kinyanĩra tu Anita. Na- Nĩ gĩgũkinyanĩra. reke ngwĩre wacirũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthenya wake Ĩĩ. wa kũririkanwo nĩ Ngai no korwo Ngai onire niĩ nĩ niĩ ekũhũthĩra Igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno yakwa na niĩ no na niĩ ona nĩguo ndĩrera Ehe. ndĩrona andũ aingĩ makĩnjĩra ĩkĩ ngamera niĩ ti niĩ niĩ ndingĩenda kuoneka no Ngai wakwa Yeah. onekane ndingĩenda Ngai wakwa ũrĩa Sawa. nyinagĩra onekane na ũndũ ũyũ ndũkanariganĩre harĩ Ngai Yeah. Na niĩ ngiuga Kuna mtu anakuuliza aje Anita, what about bed? Hello. zote hakuna kitu hatuhitaji Ĩĩ. tunahitaji bed blanketi yani kila kitu si mnaona hii life imagine hii life Ĩĩ. Ĩĩ. sasa icio rĩ Mena ciana 11 11 na tũcũkũrũ tũcukuru tũtano tũtano bedroom ĩno rĩ reke nyambe ndĩmere Ĩĩ, mattress ĩrakinya mbeca cigana bedroom ĩno mattress nĩ mbeca cigana mattress nĩ he ya 5,000 he ya 5,000 he ya 7 he ya 7 Kenya na he ya 4 na matano. na 500. Ĩĩ. No tũrathiĩ Ngai nĩ mwega. Oya. Oya. Ĩĩ, na Ezekiel wa Home Heart. Haya nĩ Ezekiel. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ, wa Home Heart nĩ atũhe mattress ĩmwe. Nĩarathimwo mũno. Ĩĩ, ya 5000. Na 5000. Ĩĩ. Abarikiwe sana. Ngai akũrathime mũno my brother. Ona watũma 100, watũma 50, watũma 2, gũtirĩ Thank kĩndũ you. ithuĩ tũregete. Ta atĩ ũmũthĩ nĩ mekwehumbĩra, nĩ mekuona mĩrĩngĩti. Ũmona rĩu rĩ, ona kũngiura nĩ mekũhota kwĩhumbĩkania na mĩrĩngĩti ĩyo. Ta monie kũrĩa igũrũ. Iti, ta monie kũrĩa igũrũ. Mone kũngiura ũthiĩ, ona ndiũĩ mekaga atĩa. Hello. Ĩĩ, thank you mũno. Acio nĩ arata akwa na nĩ maragĩtwĩra wega. Ĩĩ, nĩ igua twaheo mattress ng'ima. Ithuĩ mission itũ tũrenda atĩrĩrĩ, ona tũgĩũka gũgĩũka gwakwa tondũ nĩndamenya gũkũ no nginya gwakwo kamũciĩ kega biũ. Ciana ici ikome wega ũmũthĩ, tiguo ĩ? Na nĩ twacokia ngatho mũno. Ezekiel, God bless you wa kũrĩa Home Sat. Home heart. Ĩ nĩ Home Heart, ngoro-inĩ, nĩ mũciĩ wa Home. God bless you so much my brother, tondũ wa gũtũgũrĩra mattress ĩmwe. Ngai akũrathime mũno. Na ndakwĩra mũciĩ ũyũ wĩna ciana 5, ciana 11. Kai te 5. No 5 ikomaga ha? Ha? Eku master. Maina. Maina. Maina akomaga, Maina ũkomaga ha harĩa? Ũkomaga harĩa. Ehe. Na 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 acio angĩ magakoma kũ? Ĩ, arĩa maroraga rĩu Maina, ĩ, arĩa Acio maroraga angĩ Maina. magakoma, we, ta monie haha. Maragĩrwo nguo thĩ. Ehe. Maragĩrwo nguo. Aya angĩ makomagĩra nguo haha. Makomagĩra nguo ici. Ĩ. Niĩ njikarĩirwo nĩ homa. Ndũkamake, ndũkamake. Ndĩ mũhonu. Koguo ũhonio waku ũraima gũkũ tondũ nĩ wahonia mũciĩ ũyũ rĩ, nawe Ngai nĩ egũkũhonia. Koguo God bless you so much. Ĩ, inyuĩ mũthiĩte na mbere gwĩka wega. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Na no, ĩ, no mũratũma, thiĩ na mbere gũtũma. Eko wa Maina. Reke nyambe njoe, reke rĩrĩ. Ũyũ nĩ mũrata wakwa nake. Reke twambe twarie nake. Aya, aria nake, aria nake. Kũgũra mattress. Hello. Yes. Hello. Ndĩra ikona ndĩreciria wakĩhũra thimũ ndamba kũgũra mattress. Ndĩrona mathĩna. Ĩ, thank you mũno. Ũka ũgeithie andũ. Thikĩrĩirie thimũ yanyu. Ĩ, thikĩrĩirie, ndũĩ rĩu rĩ, ndihotaga kũnegena thimũ ĩngĩ ĩkĩaria. Ĩ, nĩ gĩtĩo. Ĩ, heana namba o rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0710 833 349. Ĩ, na tondũ nĩ kanyurinyuri rĩ, ona ũngiuga hau set rĩ, no tũgũcokia ngatho. Ĩ, tondũ rĩu rĩ, nĩ kanyurinyuri. Na nginya nĩ amakire mũtumia ũyũ. Atĩrĩrĩ, Jusufu rĩ, Jusufu marĩ na ciana nyingĩ mũno. Na nĩwe watuĩkire kĩrathimo kĩao. Koguo inegene rĩu mũraigua nĩ ciana, tũrĩ ciana nyingĩ biũ haha. Ĩ, twĩna ciana nyingĩ biũ. Mambe matige kũhũra. Ona nĩ aratukanĩirwo. Arabu rĩ, tigai kũhũrĩra mũtumia ũyũ thimũ tondũ nginya nĩ atukanĩirwo. Ona mami nĩ aratukanĩirwo. Ĩ, nĩ atukanĩirwo. Ũraigua ngoro atĩa? Ndĩraigua ngoro ĩkenete. Ĩ. Nĩ tondũ Ngai wakwa Ĩ. na nguga Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ tondũ nĩ ndĩraga nginya ciugo cia kuga, ikiuga mũrathimwo nĩ Ngai. Kĩrathimo kiumĩte ngoro thĩinĩ. Amen. Na Ngai ũyũ ũrathimanaga amũrathime. Inyuothe mũnyitĩte mũro wakwa, inyuothe mũiguĩte makaya makwa ona ma Maina. Ingiuga Ngai wa muoyo amũrathime mũno na ũguo Anita na Kĩnyanya meka mũthenya wa ũmũthĩ ũgakorwo wĩ kĩririkano atĩ mwathani ririkana handũ ndathire ngĩnyita itemi rĩa mwana wĩtagwo Maina kana rwa mũciĩ wa Maina. Ngai akamũririkana na amũhatũre harĩa mũgakorwo mũrĩ. Anita, Anita gĩtũmi kĩa ona njigue gũka gũkũ rĩ, ngĩinĩra atumia harĩa Kĩnũngi rĩ, ndainagĩra harĩa na ndiramu. Atumia aya magatiga kuoha nyeni, magoka magathikĩrĩria. Rĩrĩa ndĩronire mũtumia ũyũ tũkĩremba tu, ndĩrona mũtumia ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa manarũgamia wĩra athikĩrĩria. Hello. Mwega biũ. Ĩ. Reke nĩ tũgũkũhũrĩra. Ĩ. Ĩ, aria nake. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Na tondũ nĩguo tũrĩ mattress imwe. Na nĩ tũrĩ andũ angĩ nĩ mathiĩte na mbere gũtũheaga mattress. No confirm kana nĩ atũma. Rorai, nĩ nyuma na. Nĩ atũma. Oh, atũma. Ĩ, nĩ atũma. Nĩ ũndũ ũngĩ atũrorera hau, no ũcio no nginya atũme. Atũma hau. Ĩ. Rĩu gaka niĩ ndihotaga kũrora. Ona niĩ. Gaka ndihotaga kũrora. Kararema. Ĩ, aiga nĩ egũtũma 5000 na nĩ cia mattress. Twamwĩra tũhe na inya aiga egũtũma. Mũtikĩra andũ aya marathimwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũranyitĩra mwana wa Anita, na inyuĩ mũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra tondũ mũciĩ ũyũ wĩna wĩra mũingĩ mũno. Ciana ici ituĩkĩte kĩrathimo na master wao nĩwe ũyũ. Master wao ruta ngũbia ĩno. Ngai aromũrathima mũno. Ruta ruta ngũbia ĩno tiga kuoneka ndũroneka mũtwe. He ũyũ nĩwe master wao. No rĩu master ndĩrakwĩra maũndũ maku nĩ magĩrĩte biũ itiguo. Ĩĩ koguo kwendia nguo kwa Maina to ũguo ti tũhũ gũturagia ndu, ti tũhũ gũturagia ndu rĩrĩa wanyonirie kũhoya ngamenya kũrĩ bata igũrũ. Ti tũhũ gũturagia ndu, ti tũhũ gũturagia ndu. Ati he mũthuri ũrĩa rĩu ti mũthuri nĩ mũtumia, nĩ mũtumia ũrĩa wanyitire ũyũ wanyitire Maina. Aya, o o. Ĩĩ rĩu mũtumia ũrĩa wanyitire Maina anyita Maina rĩ akĩmũtwara itomboya-inĩ. Ndũrikano he mũthuri ũrĩa wananina. Mũthuri ũcio wanyitire rĩrĩ gũturia maru akĩmũtwara kĩrĩa itombo-inĩ aremetwo gũthiĩ. Ĩĩ. Mwarĩra gacĩra ka mũtharaba. One rĩu ona mwarĩra ka mũtharaba aramwarĩra gacĩra ka online na Ngai witũ rĩ a confirm atĩ ndungata cia Ngai citikaga gũteithĩka. Ngai oiga ĩ nĩ Ngai oiga ĩ nĩ nĩ koguo Ngai amũrathime mũno tondũ tũtirenda gũtuka mũno nĩgetha tũthiĩ twethe matirĩci siguo tũthiĩ twethe matirĩci tũtige ciana ici nĩ ciakoma wega ũmũthĩ na Ngai wa muoyo amuhe kĩrĩa gĩothe mũbatarĩte. Inyuothe mwoka mwanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno Ngai wa muoyo amũrathime na mwatuonia twĩ hamwe na inyuĩ. God bless you so much. This is a serious thing na nĩ tuona Ngai witũ nĩ ekĩte wega. Kwĩragwo harĩa Jesu arĩ hathiaga wega, hathiaga wega. Koguo God bless you so much na mgoje mengi kutoka kwa Maina. Tukimere baini tukagĩra matresi atanahingwo. Waigua atĩa? Tũramagũrĩra mattress, okay, tũramagũrĩra mattress inya. Tũragũra mattress inya ũmũthĩ na mĩrĩngĩti 8. Mĩrĩngĩti ũmwe ũmwe 8. Ũmũthĩ ũrĩa rĩ matigakome marĩ atano haha. Nona haha haha matigakome marĩ atano. No mũthĩ mũrakoma tĩri-inĩ rũciũ Ngai kĩige. Ĩĩ no mattress ĩyo rĩ no tũgũre ngũnia kĩnyanya. Tũke tũmĩe. Ĩĩ tũciare haha twara ngũnia icio haha rĩ tũgũithie mattress icio haha thĩ. Koguo ũmũthĩ matiga haha hatigakome ciana 5 na haha hatigakome mwana haha thĩ. Ũmũthĩ marakomera mattress. Marakomera mattress. Ĩĩ. Hivyo, kwaherini. Kwaherini, God bless you so much. Hello. Eh.